Nĩ mũcemanio gatagatĩ ka aikari na atongoria a Olengeruone na Marishoni mwena wa Njoro kũrĩa maracemanĩtie kwaria maũndũ megiĩ ũgitĩri mwena-inĩ ũcio. Tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ wa 10 thirikari nĩ yekĩrire aikari a mwena ũyũ mũkana wa kũrĩma kana kũrĩithia mwena-inĩ wa irathĩro wa mũtitũ wa Mau kumana na kũragwo kwa mwanake ũmwe hĩndĩ ya haro cia ndũrĩrĩ iria ciacũngĩrĩirio nĩ ũici wa mahiũ mũgũnda-inĩ ũyũ. Rĩu aikari kũhĩtũkĩra atongoria ao nĩmorĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmeheria mũkana ũyũ tondũ wahota gũcũngĩrĩria ng'aragu kuona ũboco wao umaga ũrĩmi-inĩ. Kama ni Kinyanjui, ni Kinyanjui. Kama wewe ni Mkalenjin unaitwa Rotich na wewe umeiba ng'ombe, hatutasema Wakalenjin wameiba. Tutasema Wakalenjin wameiba? Tutasema Rotich ni mwizi na ameiba. Nake kamishina wa kaunti ya Nakuru Joshua Nkatha nĩaugĩte atĩ mũkana ũyũ ndũkweherio nginya aikari monanie ndariri cia gũikarania na thayũ. That is, there is no alternative but only to live in peace. And the peace is what matters, so that we can be able to build this constituency, we can develop this constituency, we can build more structures, including educational structures, roads, and all other amenities that are required, including health facilities. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Kuria.